Thirĩ wa makĩria ma ciringi birioni 30 ũrĩa thirikari yatigirwo naguo rĩrĩa mũbango wa kũrũgamĩrĩra marĩhi ma ũgima wa mwĩrĩ wa NHIF wakũnjirwo ũkoretwo ũrĩ mũigua kũrĩ aheani na amũkĩri aingĩ a motungata ma ũrigitani. Mũcumarĩ wa mũico ũrĩ itua rĩa ngwatanĩro ya ene thibitarĩ cia andũ kĩũmbe matũra-inĩ kuga matikũrigita andũ arĩa marehoka kũrĩhĩrwo nĩ SHA, ũndũ ũrĩa ũthingithĩtie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Mwerekero ũrĩa ũrutĩtwo nĩ President William Ruto wa kũrĩha mathirĩ ma NHIF ma rungu rwa ciringi mirioni 10 wĩrĩgĩrĩirwo kũrehe ihũmũka rĩa mwanya ũheani-inĩ wa motungata ma ũrigitani. Ndũmĩrĩri ya thingira wa iregi yugĩte atĩ NHIF ĩgĩkũnjwo yarĩ na thirĩ wa ciringi birioni 33 na gwetha kĩhonia kĩa gũtũra, thirikari ĩkũrĩha mathirĩ mothe ma rungu rwa ciringi mirioni 10. Mathirĩ maya kũringana na ndũmĩrĩri ĩno marũgamĩire harĩ gĩcunjĩ kĩa 91 harĩ igana kĩa mathirĩ mothe ma NHIF. Mathirĩ macio mangĩ ma makĩria ma ciringi mirioni 10 megũthũrimwo na kinyi kwa ihinda rĩa thikũ 90 na wona magagatithio mũbango wa kũmarĩha wambĩkwo o rĩo. Kamĩtĩ ya gũthũrima mathirĩ maya ĩkũmbwo ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ na marĩtwa ma amemba macabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari. Mathiko-inĩ ma mũmbunge wa Malava Malulu Injendi, President William Ruto aroigire atĩ mathirĩ maingĩ marĩ ma kũgeria gũkungia Akenya wara waganu ũrĩa wakinyanagĩrio nĩ thibitarĩ imwe cigĩtia marĩhi ma mathara na kĩhonia anyitĩrĩire atĩ kĩrĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa SHA. The stealing is over, my friends. Move on. Hakuna tena pesa ya umma itafujwa kwa mitandao, hata mujaze makaseti makaratasi na nini mara ngapi, ati ndio mtulazimishe turudi nyuma kule kwa NHIF muendelee na kuiba? Yawezekani? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.